Mbaara ya kwĩtana na njohi njĩkĩrĩre mũkana ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a icigo citiganĩte cia bũrũri. Obithaa kuma honge citiganĩte cia thirikari makĩnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ĩno. Hĩndĩ ya mũgũri wa kwĩtana na njohi taũni-inĩ ya Nanyuki, atongoria a wathani wa matũra nĩ manyitĩte mwĩkũĩrwo wa ũthondeki na wendia wa njohi ũrĩa ũkũrĩkanĩte na Martin Mukundi. Today at around 9:30 p.m. Police officers from Kieni, acting on information from the members of public, were able to intercept one person by the name Martin Mukundi with 100 cartons of Royal Spring vodka that is believed to be counterfeit drinks. Kũringana na Nanyuki, mũciĩ wa Mukundi nĩguo ũkoretwo ũkĩrugĩrwo njohi ĩno, agĩkũĩrwo akoretwo akĩhũthĩra mĩhũri Mbaara ya KRA. He told us that the stamps, the KRA stamps, are from China, not from within. Aikari maugĩte matire maigua kana kuona ngari cikĩrehe kana kũgĩra njohi mũciĩ kwa Mukundi, na uguo matire mamwĩkũĩra gũkorwo akĩendia njohi ici. Na tumechangaa, tumekaa hapa a lot of days na tujaiona movement ikiingizwa ikitolewa. Atufanye hata watu wa kufanya hiyo kazi hatujaona. Tunakuanga hapa tu juu ya gorofa na tujaiona movement. Hatujui hiyo kazi inafanyango saa ngapi na inaletwa saa ngapi. Munini wa komishona ya Laikipia ya ithũĩro Patrick Muli nĩ atetete nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa njohi gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, akĩranĩra ũrutĩri wa thirikari kũhukia ũthondeki na wendia wa njohi njĩkĩrĩre mũkana. Tuko hapa na hii vita dhidi ya hii pombe haramu inaendelea na tunaendelea tuone kama imefika mwisho. As we all know, we all have a lot to play in the fight against illicit brews, counterfeit brews and drugs, which have really destroyed our youths in the region and in the country. And this is part of the ongoing upscaling of the fight against alcohol and drug abuse in the region and in the country. So we are doing this all over the country. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njohi wa Njohi.